Riria kuri na mathako maikiro itiganite mwena wa Rufiri, Hell's Gate mwena wa Naivasha, ndungiaga Monica Wairimu Njau uria ni munini wa chifu wa itura riri ria Rufiri Kiharo. Kama sisi administration inatusaidia sana kwa sababu inakuwa utumiaji wa drugs iko chini kabisa kwa sababu vijana wako busy kwa mpira. Tunanire nake Njung'u wa wabici-ini ciake mwena wake wa Njandege Rufiri kuria aratutariria gitumi giake gia kwenda gukuhaniriria na andu ethi kuma itura riri na ngakorwo nginyitanira na well wishers kana andu aria makoragwo makirutira guteithia yuthi mamaguragira ta mifira na uniform. Ugakora itura tariri twina timu cia yuthi makiria ya 20 cia iretu na cianake. Kweguo no ukore every Sunday maita maingĩ ũgoraga day field riria yuthi mathako-ini ni koragwo ikihuthiria wira tondu aingi ao aria makoo magithaka ndungikorwo wi muthaki na ni urahuthira drugs. Kweguo iyo ni njira imwe na nikio ndamuire kunyitana nao ya gukorwo tukihurana na ndawa cia kulevya tondu Kiharo ngihitia uke ya twina tournament population ni ukoraga kwina yuthi ona ya makiria ya 500. Kweguo ugakora uhuthiri wa drugs ukoragwo withi muno itura-ini riri. Ni mawira maingi akoragwo ehokeirwo niguo itura riake rikorwo na thayu na wabata kuringana nake ni unyitaniri wa igana kwa igana na muingi. Muthenya ni tukoragwo tukidirana na cases cia meshie family dispute ni twikora twina land disputes mataringi ona tugakora twina cases cia uhalifu wa wici. Tukoragwo twikirite hinya muno ciana guthomithio na tuka make sure yuthi kana airetu kana ona anake othe ni marakorwo magithie thukuru tondu in the current generation utari na githomo dioi ni hinya wone wira handu. Wairimu aratwira itura riri ritire ria korona chifu kana munini wa chifu mutumia na riria ambiriirie gutungatira muingi guku ni onaga kuri mari na nganja. Ni hari na challenge mangikamba ku adapt ati ni mareherwo chifu mutumia but no jokie ngatho muno tondu ona matikorwo magitofautisha ati mutumia kana muthuri. Kweguo handwaga all cases ndingiuga ati kwi marega guka ati tondu ni athuri ni makoragwo mauyukitie positively niguo mayukie ni gu stamp authority wita mutongoria ite kwirora ati ndi mutumia na mona wira waku na magakiona maundu mari ureka makaiyukia undu ucio. Arauga ni kuri airetu na atumia maria magone gukinyaga cumbiri ka mawira kana utungata wao ni undu wa mihinga itiganite iria Wairimu arauga ndiagirirwo gukorwo iri kigwatio. Ukirora ona aingi ni maremagwo gukinya hau mbere wa mbere ongiaga kwiitikia na wakeri ati uge we wi mutumia gwiciri thiku ici gutire wira wa mutumia kana wa mundurume. Kweguo ni mundu ajitie nguvu tung'ang'ane na arume. Wira uyu uria arutite kwa ihinda ria miaka 3 arauga andu agite miambato na mikuruko yaguo no wabata ni kumenya kiria arenda gukinyaniria na kwirutaniria gukinya ho. Mihinga ni miingi tondu tariu tuge taringi ni ukoraga twina ogone ta thigari ugakora tutire na nyingi thaingi ni ugakora wina cases ugwititwo njotuko wita mutumia ni ukuremwo kuma wiika ti muhuthu na ti muritu ni gukuringana na uria uraguoya na ningi wanyitana na andu aria urarutira wira wira ucio ni uhuthaga muno tondu ukoraga ogone mundu kugeragia guka gwika undu twina nyumba 10 iria tuheaga intelligence na tuwakigi nayo very close. Kweguo twina timu wira ucio ni ukoragwo huthite piu tondu nio mekuria ground. Tabarira-ini ya ituge tugetambura munini wa chifu Monica Wairimu njitagwo Gathoni wa Njihia.